Wow. Pole sana mheshimiwa. In fact, dinamenya ukiingira mrata wakwa muno niwe gwenda atugeithie nigetha tucokerie MC witu uka mheshimiwa Masi no ngari tumuhurire ruhiru wega. Ono uyu by the way no umwe witu kuria kwa phone place na agiukaga Ben Ngai akurathime na muthuri uyu ni agutuma tuheanage uhoro wake maita maingi muno. Family iria tuciaritwo twi ciana nyingi ta gwitu na kwa John na twana tuingi ni twega nikio turaciara ni tuwi andu aria monete utheri mbere itu ni maregaga gutunyitirira but we bikionereria kiega gia ati your brother no ateithike aumite moko-ini maku na wage kurakara. Hurirai muthuri uyu ruhiru wega. Ona ithu tukuga hau tondu niho kiambiririo gia phone praise Ngai arotuma nduke yo yaku na wethereme muno na ndukanacoke thi phone praise ikiambata na ewa wambate tondu muciari wothe ni akenaga akiona undu uria ambiriirie he mundu ungi ukigacira. May God bless you. Tugeithio ni mheshimiwa Masi Ngai amwike wega. Amen. Bwana asifiwe. Tugeithanie yoguo andu arari ekai yoguo nimuraigua heo kweri. Hallelujah. God is good and all the time. Amen. Nie njitagwo evangelist Masi no ngari na ndi muhonoku ni nyendete mwathani na ningenete ni gukorwo thiini wa itura riri thiini wa county ya Kiambu na ngakenera Ngai ni tondu wa gutuhe andu agoro thiini wa county ino. Ndieciragia John ni wa county ino kwanja Kijabi. Uhoro ucio ni ungenetie muno na twina andu aingi muno. We have a lot of professionals in this county ginya Ngugi Karanja njui ginya kwanyu tondu nina hari andu mamomokeirwo na ndathiite kuu na uhoro ucio ni ungenagia muno. Riu riria andu a Nyandarua ta Samido mareata haleluya na Karangu a Murang'a mareata ona ithuĩ Kiambu twina kii ta imagine where mundu ucio niwe wandikite ginya DJ Mo from Kiambu mutiurire kamwana aka gaitũrũĩrĩ wega atumia aciari ciĩkwo ngemi cia John wakenera kirathimo kia mwana ũrĩa ũngĩ mwana ũcio ũngĩ ageka atia akarathimwo. Ona niĩ nĩ ngenete tondu John tucemanagia na inyuĩ Kameme o muthenya wa Juma tugika atia tabarĩra ĩtagwo atia nĩ mwĩroragira nĩ igana matete ciana he mwana ũrĩte nĩ mũrona ta mũndũ ũtete mwana aya ũrĩa ũtete mwana kana monanirwo na mũndũ wao mwĩtĩkĩre kũnjarĩria na njũkĩte gũkũ nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkenagia Ngai. In Matthew 25 from verses 30 kuendelea hivyo, the word of God says, I was hungry. You did what? I was thirsty. I was in prison. Ate ndari njera, ndari muhutu, ndari munyotu, ndari mutarukire. Ucio ni utungata uria Jesu ekirire hinya muno. No ngithoma kiugo kiu kiugaga atiriri na hau muico ate nake Jesu aria mekaga ciiko icio ri we giiko kiu ukite gwika muthenya wa umuthi ri wira ucio turutaga na Karangu ri ucio wa guteithia ri wira ucio turutaga na Ngugi ni munyona rimwe gwibanga ri wira ucio rutaga wa gutito mwaka wono TV ni to muhaka giko kiu wikaga giatha ri ni bocio roraga ri tondu ari muru maranjirire mundu tecaga kana mutumia ohikite kundu akahuraga kana ndiramera mathie marescue kana kau ni maka rescue ona tuma guku tukugera kuu mathie borithi Karuri kuria Banana mathie thibitari kana kanini kahuritwo gatihangio mwiri ucio we warwirira kana kau woka warora twana ta tutu Ngai ombite twitwa magegania. That act Jesu ugite atiriri andu acio nao ni magaikara mwena worio wa ithe witu mwena worio wa Ngai. Kiugo gigacoka gikauga atiriri kaundu kau wekire ilo tendo ulitenda ilo kidogo sana
hukutendea huyo mtu mwenye ulitembelea prison. Mimi Kamete prison nimejenga hata music recording studio. DJ Mo utembee huko ujue vile unaweza wafanyia. Kamete Maximum nilijenga. Mshahara wangu wa kwanza wa MCA nilijenga music recording studio. Kamete Maximum. Kutembelea huyo mfungwa, kutembelea huyo mtoto yatima, those special angels, sio huyo unatendea, umetendea Mungu mwenyewe. Kwa hivyo sisi wote wenye tumekuja hapa, ujue umebarikiwa. Wewe utaburukagia guoko Ngai akurathime. Ngirikie njuge atiriri Karangu, ni family ino ya John ni umwe usapotaga wira uria ndutaga na niwe wanjaririe. John Ngai arokurathima. God bless you so much. Na toro uguo tu akandwara nginya handu nduka ndirekira nguo ya taki, nie ngiruta wira wa Ngai ngekira wira wa nguo ya taki. Virginia, ta imagine guikara kwa Ngai we ndurithiaga gucaria ciama na moriro nicio irikaga atia. Mucoke munjire nyume kwa Ngai Karangu tuthiku riu nie John na ngathoma ndiri mundu ungi wa John no ni njui sister yake ni thia nduka-ini ndina thimu ndiragurire hau Phone Place na tita kugura ndirutire kanyamu kanini ndirane na ndirarona ate orenda kugeria kuona uria nguruta wira nayo ni nguneo ngiretwo ipo riu na ithuĩ cio ti ũndũ mwega no nĩ ndĩrutĩte ũndũ mũnene mũno na John na family yao. Ũũ nĩ mũciĩ wa goro mũno. Mũtumia ũcio wa nguo icio etagwo Jemure Fashions kũrĩa Taveta. Opposite nyũmba etagwo ĩrora nĩkĩ etagwo atĩa John? Ene Intermark. Riu nduka ĩyo na yendagia nguo iria ciothe ciumĩte Taki, iria fashion ciothe makuo mathaka ma ũhiki mothoni na nĩ njũĩ nyina John hau nĩho atwaragwo na mamu anyu kamũgũrĩra rinda hau akamenyaga nake nĩ ekire atĩa, nĩ aciarire. Wathiĩ nduka ĩyo nguo icio, mũtumia ũcio nĩ tata wa John. Nĩwaigua ũrĩa mathiĩte magwatanĩte irathimo? Ndaigua Karangu agweta brother yake ũhoro wa ũrĩa andũ arĩa othe marutaga wĩra Phone Place nĩ cousins and brothers. Makandirikania mbica twekagira nyũmba yandĩkagwo a family that prays together stays together. Ngai amũrathime na mũtheremie na nĩ ndakena mũno. God bless you so much. Nĩ mwandũ mangeithi Juma mutikene ngageithia ũũ? Sawa, thank you. Asante sana, tumuhurire ruhiru wega. Ndona shiko etagwo Cleopatra. Nitwagutambura ugamana iguru tugutambure ahurire iruhi kairitu karia ona kone ndikonaga biũ kwa Phone Place ona ko ndanaumira hindi iyo. May God bless you. Ndire na undu ungi ngwenda kuga hari andu aria maratwirorera online nimugurite thimu fake muno tondu mutire mwathie Phone Place. My friend, tika utinda ugitikira kuhenio, tika gute mbeca ciaku ukigura thimu coke utindage ukinegena guku kundu kuria ungigura thimu na rucio wage kwirira kundu ti kungi. Kundu niku atia ate niku undu wa keri uguraga thimu ugacoka ugakora rucio ati uramechanjio muthenya ugura yaku behave goguo tondu kuria uguraga ti Phone Place. Kuma muthe ndoka gukwirira nduka utakerira nduka ikoragwo haria na andu aria tumite kuria mathia ni turemagwo ni kuga ritwa riu tondu handu ha kuga bazaar ukoraga tukiuga igua nduka ikoragwo haria hetagwo ki ni bazaar kana ni bazaar ate maitu rauga goja wa John nduka ya muruguo ikoragwo bazaar kana bazaar
Basa. Sawa muhurira irohero wega oguo ndakwira wathi haria bazaar baba John thengio Samido thengio Samido na niĩ tiningo ona ndiuma njuke harĩ we niĩ nĩ wega njuge niĩ nĩ Samido wa ndũma ĩkoragwo ndũthikĩrĩrie ũigue aya matinyuĩte maĩ ma gwitũ Basa. igua so nĩ tũmwendete mũno Ngai witũ aromũrathima na niĩ nĩ ndakena mũno ona tamaka Samido rĩ hĩndĩ ĩrĩa John areciragia indo iria kũrehe tondũ nĩoĩ nĩ tũgathagĩrĩria mũtu wa kabagara